As Mheshimiwa Miano said, we in the government, have also got our own systems and who we go to when we want to be coordinated. And between the two ladies you are seeing here, they are the ones who actually coordinate us. When you can't get the telephone number of another cabinet secretary, you call Miano, kama ulia we tadumira namba ya Davis chill para chitu itirira thodeko to itumiro. And therefore, that is all I am going to say. I want to read the eulogy of my boss, but before I do so, because once I finish, I won't say anything, I want to thank him. Nyodo awera oria aheire wako murutira wira inywe. When I was appointed to this position, he said to me that I want you to go ogere muone kuria kugiguo theri ndugithio uthodekere andu a Nyeri majani na kahua na ari bei ya kahua ikiamba mbate na bei ya majani ya babate. That's what I was told. And to that extent, I can tell you, the Nyeri people, that I will not let you down. Ni wiroya datumirwo ni nguruta. Na ndimwire kaundu kangi kanini. Here we don't talk politics, because kuri kundu andu mathiaga mathiko ma politics, ithuĩ tuthiaga mathiko ma politics. No njuge atiriri, Mugikuyu aciarirwo ari mundu mugi. Mugikuyu aciarirwo ari mundu mugi. And those of you who don't understand my French, you are not intended to understand. Mugikuyu aciarirwo ari ki? Mundu mugi. Na ndaciarirwo ari mundu wa kurugaruga. Aciarirwo ari mundu mugi wa guthurania maundu na kurora haha ikaire atia na haha ikaire atia. Ithuĩ ũtongoria-inĩ gũtirĩ hingo tuthiaga ũtongoria atĩ nĩ ũndũ wa wendani. Ũtongoria ti ũhiki atĩ ndũkũhikania. Tũrĩ hamwe? Ũtongoria nĩ kĩndũ gĩtagwo interest. Atĩ akorwo nĩ hau Alice arauga rĩ, barabara ici nĩ tũgũciona kana gũtigũciona. Njĩra ĩrĩa tũngĩciona nĩ njĩra ĩrĩkũ? Akorwo nĩ njĩra A, hau nĩho tũgũthiĩra. Akorwo nĩ njĩra B, hau nĩho tũgũthiĩra. Na kaba kindu kiri njara, kaba nyoni iri njara, handu ha nyoni iri ki? Iri githaka. Turi hamwe andu aitu? Ni munajigua uria ndiramwira? Ni ndiramwira muthie guka na muthie guka na muthie. Ndiramwira A, B kana C. Ndiramwira Mugikuyu aciarirwo ni mundu mwiku atia? Mugi. Ati mundu mwiku atia? Hari Mugikuyu muritu ha? Aya. Andu aitu ndimuthomera rugano. So, this is a condolence message